kamugeithia muno hwaini wa umuthi ni matanya makwa tari hothe muratwira muri kuma kundu guothe kumaga huho muri thayu ni matanya makwa ati ni mwatidia muri o ega ona kurumirira mirurungano iria ikoretwo igithie na mbere nitsago Michael Jego muthani jugani thayu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi uyu witu wa Roma oino muthe turateithania na Liz Wangari tukianjiriria hwaini uyu andu matanyiheire anana ni makuite hindi ya mirurungano ya gutetia thogora wa maguta na indo cia mamilioni ma mbeca igakorwo igithukangio hindi ya mirurungano eno riri makumi ma andu marahonia nguraro umwe wa uthukangia uria wonekete ni andu gukorwo magicinirwo ngari matuka gutuo na kuyo na kungi andu gukorwo makiyo muthenya varigisi Jegawa Boine atinda akirumirira mirurungano eno na ena rivoti eno makiria ni maroro maria mauma na muingi kona itiganite bururi-ini no thengia wa maya mothe hathara ya makiri ma mbeca ni yonekete imwe yacio ari andu gucinirwo ngari ciao ta mwena wa Rironi Mau Summit kuria rori eno ecinetwo ni arurungani na kuo mwena wa Githurai mwene ngari eno acineirwo thutha wa kuonekana skafu yandikitwo UDA got out of the car to interact with them so that they stopped what they were doing. Then they found the UDA sash on the driver's seat. Then they put the UDA sash and they started screaming UDA in Kiswahili, and the people became agitated. Then they surrounded me like 100 people with stones, with panga, with some sticks. So machine yetu nega scarf karia andu mekagira magithi campaign na ni mani drag campaign tondu no nginya gi campaign agikoni urakienda giti na ndirona kuria githurano kirokanira na gucinira andu ngari. I mean whether ni kiama kiriku kirahota kana ni kiriku marenda nie ndirarugama as me na kiama kiria jagurite ni kiu na it's my right gucagura kiama kiria ndirenda. Na kwa kaunti ya Nyeri onjoria mwe matungitwo hathara ya makiri ma mbeca thutha wa rurungania mwe gutua nduka na kwiya indo itiganite cia kuria na kunywa makiinukagia maya magithiaga na mbere andu atatu ni makuite mwena wa Kimbo mena nduthi makiurira andu megwitagia ehetukiri mbeca nake umwe akwa thutha wa gucuhirira ngari na kugwa nake ungi akuire mucini wa Naikuru thutha wa kuguthwo ni ngari ya borithi na akwa hau ikuingi ni cionekete mwena wa Kiambu Kakamega na Molo na kuo Meru arurungani ni mahithukiire nduka ya kwendia maguta mwena wa Gitimbine maiya gasi ciothe na thutha ucio maiya migate ngari-ini imwe mbere ya maruto ruretwo ni maabitha borithi. Oho ukui ni uthararite barabara ya Thika neria ikuhanaga kiharo amu gutiri ngari itikiritio kuhituka otiga ambulance na ngari cia mbiraro. Arurungani makiuga ona rucio gwakorwo amu thirikari ithiete na mbere na kuonia muingi ngata ne hanite teno itari na mbugwiro. Tauni ndakinya haria gukinyaga ri nawe no kundehe urandehe ri ni ndakinya muico na riu Kenya ni gukinya makinyite muico riu marenda go face na mundu uramatwara hau marakinya muico na mundu ujo uramaface ni thirikari na gutire kindu kiuruta kuhinyiriria andu tondu riu thirikari ithie gatuka kindu gitagwo ungovernable tondu mundu ucio ri mundu mutu akorwo mundu murakaru muno ndarathikiriria andu wera uga opposition ni ende ciothe no kumura matina na maundu matina propaganda ni ingire ground amenye kuria kiraria kingi gukuria andu guku thi andu ni maragerera ruo ruingi muno kindakaritie baba itu riri ni insurance ino ndagatire ya mwaka comprehensive igikanjwo na ndaretu riri ni bottom up ati mundu wa nduthi aume nduthi-ine athie matatu-ine ndio gatuthi-ine tarora muthuri wakwa ndehumbite anondo wa heho ati ndio Singapore ni Singapore ko ndirathie. Ngirifotere Inooro TV jitagwo Jenga wa Wambui.
Na makiri ma andu nimekorire kigagayo-ini gya kwaga ngari cia kumakinyia mawira-ini kumana na mugomo wa ngari cia matatu. Kiheri kinene kia muingi gikorire gikihunduka na micii thutha wa kwaga njira cia gukorwo magikinyia mawira-ini mao, ona arutwo na muno makiria a thukuru cia muingi ona magikora matari na wa gwika. Wangari Maria wa Muigana niwe nake utuhaririirie riboti iyo. Kiroko kia muthenya wa mwambiririo kigagaire a Kenya aingi aria mekurokete thitĩnji-inĩ cia matatu mari na mwihoko wa gukinya mawira-ini biacara-ini ciao ona mihango-ini ingi. Mimi nimetoka kazi South Sea, so hakuna gari nikawangware mguu. Thitĩnji-inĩ nyingi gukuyurite andu mathaa-ini ma kiroko mari na mwihoko wa ati no mariona ngari indi gwatura. Athii aingi macungiriirio gucoka na micii, angi magicungiririo guthie maguru, na wangi makihugukira nduthi nyinyi iria cigukuaga ona gutuika cikurihagia goro. No ni gukinyire handu ona nduthi ciaremwo ni gukua ni gutungio mbukirira ni muingi na matereba angi, kungiona miaki igiakio barabara-ini na gwikirirwo migiko ingi. Mimi natembea kwa sababu hakuna gari hata moja. Nimetoka karibu Waithaka na ninatembea mguu na ninaenda Yaya, naenda kazi na siwezi kosa kazi kwa sababu tajiri yangu ananingojea. Anajua anataka lazima niingie kazi nifanye kazi. Kosa ninaenda kazi leo mguu na sijui nafika saa ngapi. Jumba wako ni 250. Parliament tunaenda na 60, tunaenda na 80. Sasa hii watu wanaenda na 250. Na kuna wale ambao wamekosa kuenda kazi sababu hakuna means of going. Transport imeparalyzed kila mahali saa hii. Hii Kitengela mzima. Kumbe kumaanisha bottom up yake ilikuwa ageuze wa Kenya vichwa vikue chini mifuko ibaki tupu. For sure tunaumia kama leo saa hizi. We have nothing to benefit. We have nothing to bounce about it. Ona ngari kiumbe Stinerisa kuona nyingi ni cigucokithagio na iria cigwikwagirwo gukua athii megucukithagio kia hinya gugatigara o ndereba. Guku Nairobi na icigirira ciakuo ngari nyinyi iria cigukuaga ni cigwithemaga kuingira gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi, athii magicungiririo kurikiriria thabari na maguru. Ngiribotera Inoro TV Getu Wangari Maria Muigana. Na mihango ya mathomo ni ithararire na njira nene kumana na mirurungano ya gutetia thogora wa maguta, thukuru mwe ikiuma na gukorwo ikirugamia mathomo na kunge arutwo mahundurwo na mucii thutha wa gukinya thukuru. Hamwe noguo nao onjoria nao nimathiete na mbere na kuhatikwo hanene ta kambuni cia gukua agendi kuona gutikugerekaga njira ciothe. Charles Gekunga wa Kariuki niwe uratariria. Aciari aingi matinarekereria ciana ciao guthie cukuru umuthi kumanagia na wagagu wa mirurungano ya kuhinyiriria thirikari kuguithia thogora wa maguta. Aciari aingi makiria aria ciana ciao ithomagira macukuru ma andu kiumbe ni marahetwo mwerekera wa arutwo kwaga kuroka cukuru kumanagia na maruru ma mugomo. Anyita na mugomo uyu tondu maicano ni mathiete iguru, turongererwo fare mbeca icio cieha na aikonye ndi mwana biashara ikira ndirendia ndiro taru ndingihota kuongerera bei ya kindu kiu. Ni ndirerira muno okire gwika atia ona muria akwira ndari aretiri undu mari mareka uguo tondu ona mari ona wasiwasi marigwo ciana iria ingi cieku. Ihingo cia cukuru nyingi itindite ire hinge, arugamiriri amwe ya macukuru makiaraniria na aciari kugira arutwo amwe aria mekurokete gukinya kirathi guku mathomo magitharara kuona ti arutani othe mahotire kuingira sesheni-ini ciao cia wira. Tumeambia tumkujie kwa sababu venye hali inakaa tuyire ciana niga tuthie nacio mucii tweterere uria guguikara. Ciana nyingi itinahota guka cukuru tondu ngari iria imakuaga citinahota gukorwo cigithie bara na ciana ingi matinahota gukorwo magitwara ciana cukuru, no na aria mamatwarire matiramenya uria mekumagira. Hamwe na maya na wagendi aria mauma na thabari ciao maumanirie na kuhatikwo na kungi ukui wao ugatharara kaimana, ndeto iria itihitie utonga wa bururi na gikiro kinene. Tumire Masai Mara thaa 10 cia rucini twihingurire nigetha tuone kana tukuhota gukinya tene
no gutinahoteka tondu tuhingiriirio guku mwena wa Rironi no ni twateithio muno ni borithi tuthire twaingira kuria Limuru na OCS wa Limuru ni atuteithia muno ni atushughulikira no watuhe escort na riu maturoretie airport kuguru agendi aya maheirwo ugiteri guku obitha borithi makimahingurira na kweheria mihinga iria ikuigitwo barabara-ini kugiria ngari kuhituka. Kuanzia Suso tumekuwa na matatizo kidogo barabarani, lakini at least tumemanage kufika hapa. Sasa tunaona ni kama tutakuwa na uwezo wa kwenda Nairobi. Kwa sababu wageni kuna wale wanafly na ndege za saa 12 na tumewachelewesha, so hata nao pia wako like kuna stress. Kuona gutire mwerekera uheanitwo ni ministry ya githomo, macukuru maingi kuma ma muthingi na ma githomo kia iguru amwe materiirie nginyagia gwikithia igeranio ciao makihoka wona anyiti itemi ukui-ini ni mekuiguithaniria thogora uria maguta mariendagio na niguo kwahoteka mathomo macokererie, na kwaga uguo mutaratara wa mathomo waya gutharara na gikiro kinene mugomo uyu wathie na mbere. Ona matatu marakiuga marire ha ciringi 50 na marari ha 20 no ngugaramika ni uranyita mugomo uyu baru ukwenda uthi na mbere kinya andu aya magwa tuka gutaheanitwo mwerekera wa kana mugomo uyu ni ugathie na mbere rucio kana ca, na koguo aciari nao matitwete itua ria kana ciana ni ikaroka cukuru kana itikaroka. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Gatho nyingi muno Charles Gikunga wa Kariuki. Nayo mihango ya o muthenya ni ithararite tauni-ini citiganite kaunti-ini ya Nyandarua thutha wa muingi kururungana kumana na thogora wa iguru wa maguta. Tauni-ini ya Tumaini, Ol Kalou na Engineer biashara cia tinda cire hinge kuria nacio barabara cihingirwo na mahiga na miaki yakorwo igiakio. Simon Gure ari na riboti o makiria. Mwena wa Ol Kalou biashara cirokire kuhingwo tene na nyanake kuhinga barabara ya kuma Ol Kalou guthie Naikuru, o ngari na nduthi ikirihio ciringi 100 niguo itikirio kuhituka. Tunasema hii mafuta asikishe ama namna gani? Asikishe. Ukitaka kushukisha mafuta tunakushukisha kwa kiti ama namna gani? Ndio. Hapo arorongani maugite no nginya mangenyitanire na muingi icigo-ini ingi cia bururi hari guthingiriria thirikari igwithie thogora wa maguta. Manze vijana wamekasirika sana, mani aje machali. Oya bei ya mafuta. Cheki hakuna wera. Sikishwe. Shukisha mafuta ama tunakuja. Reke kwire katongo ni utuhinyiriirie muno. Kana kinya maguta tutirahota kunyua. Atumia itu ni kura marora. Niko ya kumahe. Tutrauga atrere. Kama ushukishi mafuta, enda home. Sisi kama fundi wa pikipiki, hata kazi hatupati juu, hata pikipiki yenyewe inatumia hiyo mafuta haikunywi. Sisi kama makanika unaumia. Bica ta iyo niyo yuma mwena wa Engineer Kinangofu, ngari cia matatu cikiegemio thitĩnji-inĩ ya Engineer na barabara kuhingwo muingi ukiuga thirikari ni ibatie guthikiriria makaya mao. Gutire kindu kirangania ta mugomo urathondekirwo ni andu a ngari ni tondu wa mbere kira gitumite no kuoneke ta utagiriire kwi mundu uria utari no menyo no gatagati-ini ka maundu mothe ri ni turi na mathina maria tureheirwo ni president witu gwitwo Kasongo ni tondu maguta ni mahaicitie na ihenya muno. Tarau rita ria mbere hindi ria president ahaicirie maguta agicoka agioka media-ini agituhenia ati ni amagwithia uhaicie maguta ciringi 30 ucoke ugoithie ciringi 10. Ni turikitie kumenya na turi na thina tondu hindi ciothe riria Ruto wamenya kwina muromo ubuka ugatwara mucene bururi we ugatiga bururi wa Kenya wina thina. Wa mbere ni tumirire area ino ya Engineer ni kurakario ni Kasongo tondu maguta aragwithira ciringi 5 akahambia na ciringi 80 na guku turauga no one time na nikio tumirire na maga komwo mothe ona rucio no tukaumira no kana tukaumira tondu aingi tutikoboraga nyomba guku turi ino kuhara tutwetha bai turie guku ni twihariirie kumira turi ikaria Engineer nginya maguta magwe. Maugite maguthie na mbere na mirurungano iyo nginyagia riria thogora wa maguta uri guithio.
mfanyikazi wa chini amefinyika sana. Hata ukiangalia hii Kenya yetu, watu wanafanyia kazi kwa pesa ndogo. Hebu niambie, mtu anafanyia kazi pesa ndogo na kutoka aende apelekwe kwa kazi, kurudi na kazi amepaki na nini? Hii sio vile unasema rais alikuwa anasema atainua mtu wa chini. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho nyingĩ mũno Simon Ngure. Hĩndĩ ciothe kwagĩa na migomo, onjoria nĩo makoragwo makĩhutio na njĩra nene, kuona nĩ mataraga hathara nene kũrũmĩrĩra kwaga kũhingũra mawĩra mao. Kũringana na onjoria na ataaramu a onjoria, mũgomo wa mũthenya wa ũmũthĩ wa gũtetia nyongerera ya maguta nĩ ũcoketie bũrũri na thutha mũno makĩria, onjoria makĩaga ũboco wao wa o mũthenya. Gĩcimo Joseph nĩ aranĩirie na ataaramu o tonga wa bũrũri akĩgeria gũkorwo agĩthukia hathara ĩrĩa bũrũri yathiĩ kumana na mũgomo ũyũ. Mirurungano ya gutetia nyongerera ya maguta guku bũrũri-inĩ rũgamĩtie mĩhang'o mĩingĩ na mũno makĩria kũrĩ onjoria arĩa matanahingũra mawĩra mao. Kũringana na arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa ũkui, marauga mũgomo wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kũrũgama na Kenya, na arĩa nĩo macũngĩrĩirio kũrika mĩhuko-inĩ yao makĩria rĩrĩa marathiĩ mawĩra-inĩ. Bathi ĩraragia 10,000, Nissan ya town service ĩraragia 3,000, na ngari ya nja ĩraragia 10,000. No wike mathabu ma ngari 50 bathi, no wike mathabu ma Nissan cia town service taigana rimwe, no wike mathabu ma ngari cia nja ta 20 ona rwa side. Koguo ungitara mathabu macio turaria uhoro wa mbeca nyingĩ mũno iria ciora mũthenya wa ũmũthĩ. Onjoria ningĩ marauga kuma kũrĩ ene ngari arĩa mandĩkĩtwo rũhonge-inĩ rũrũ matarĩte hathara nene ya mamilioni ma mbeca, rĩu makĩenda thirikari gwĩcũrania kerĩ. Akenya mamenyage wĩra ũrĩa turutaga thĩinĩ wa kambuni cia sacco. Totariu sacco yakwa ũmũthĩ na ndereva na makanga ta 300, coke wĩkĩre ene ngari imwe ni 400, coke wĩkĩre atumia yao acio ni 800, na heo mũndũ kana kamwe kamwe. Koguo twĩna 1.2 ũmũthĩ kwa ĩrĩ trans matanaria, na ũmũthĩ mariaga o mũthenya na makomene mũcara o mũthenya kuma mwene ngari nginya ikanga na ndereva. Mbeca iria ci thĩinĩ wa ironganio thĩinĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa taũni ya Nairobi o mũthenya he mbeca nyingĩ mũno ciora, tondu Nairobi nĩguo mũciĩ mũnene, na ũngĩrora nginya andũ arĩa marokaga Nairobi gwĩka biacara nĩ aingĩ mũno. Andũ acio mokaga na matatu, andũ acio nĩ magũraga, andũ acio nĩ marĩhaga igoti, andũ acio nĩ mahũthagĩra mbeca mĩkawa-inĩ na kĩ. Mwena-inĩ wa wataaramu wa wonjoria na ũtonga wa bũrũri maugĩte mũthenya ũmwe nĩ mũnene, kuona thirikari nĩ ĩtete mbeca nyingĩ iria yonganagia kũhĩtũkĩra magoti, makĩria kuona biacara nyingĩ ciatinda ihingĩtwo ta cienderio cia maguta, macukuru, mĩkawa, iganda o gwata ũkui. Mũndũ ũrĩa ũrokaga taũni o mũthenya, na nĩ andũ aingĩ piũ, Nairobi gũkaga makĩria andũ milioni 3-5 o mũthenya. Kũngĩkorwo andũ acio othe maroka kũu, mũndũ ũrĩa wonaga kĩndũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa arĩaga o mũthenya rĩ, ndanona rĩ, wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio akũrĩa kĩ na ndakoragwo na mũthithũ. Angĩaga ũmũthĩ age rũciũ rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? So makĩria gũte mbeca nĩ raithi mũno twĩkore tukĩrugũria waganu kana tukĩhingũrĩra andũ waganu. Tarĩu ũmũthĩ gũtirĩ production yahota gũthiĩ na mbere, nĩ gũkorwo nginyagia andũ arĩa twandĩkĩte mawĩra matinahota gũkinya mawĩra-inĩ. Kumagia hau nginya indo iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩthiĩ supply citinahota gũkorwo igĩthiĩ. Koguo nĩ twakorwo na ihinda iritũ mũno kĩbiacara mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩyo ĩkuo, na aruna amwe aitũ nĩ marĩkia gũteanga indo ciao kana indo ciao ciarĩkia kũiywo. Thirikari gũkĩrĩ ũguo nĩ ũrĩtio kũheaga Akenya riboti ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo makamenya mogarũrũku marĩa ĩratabania mbere ya kũmakinyanĩria. Kĩrĩa tũngĩhoya thirikari nĩ atĩ yoyo ũhoro ũyũ wa prices cia maguta ta crisis, ta ũrĩa tuonire President Uhuru akĩoya COVID-19 as a national crisis. Nĩ ihinda rĩega mũno nake President Ruto arealize atĩ bũrũri ũyũ wĩ thĩinĩ wa thĩna, na kũngĩkĩra hau tũkinyĩte thaa ici nĩ kuga atĩ he andũ aingĩ mũno nginya magũkua nĩ ũndũ wa ng'aragu. Ũndũ ta ũyũ wa happen rĩ, nĩ mwananchi aracoka mũhuko. Mwananchi ndagĩrĩirwo gũcoka mũhuko wika, nĩ agĩrĩirwo kuona nayo thirikari ĩgĩcoka mũhuko. Tarĩu last time kwahorerire nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mwananchi nĩ ona acoka mũhuko, nayo thirikari yacoka harĩa yarenga VAT gĩcunjĩ kĩa 8%. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.
urathie na mbere na kwamukira mutamburuko wa mohoro ma Inoro hwaini tuikerie soke kaida gatari konene na tugicokereria arume kwiyaria gatundu thutha wa gucaithio ni njohi Tuma direct from Bagna Pisa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni ikumumenyithia ati ni heanite gicunji kiigana kwa igana kia ndoco na njoherera hari marehi ma tiri maria matare marihi riha marehi maku ihinda-ini riri ria wiva marehi maku nimo mateithagiriria thirikari ya kaunti ya Kiambu hari waki wa ECD centers mathibitari mabarabara mathoko na kuheana mbegu cia kuhanda niguo kuriha cerera wabici ya municipal ya hakuhi nawe marehi mothe mararihwo kuria kaunti ya bengi ya kaunti making Kiambu great. Muriega ni Peter Gichuki, Chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed na nĩkĩo wagũra Care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Tuna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road nĩ 445,000. Tũcerera Roiro Town kana Rwai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 00009. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Thibitari-inĩ wa St. Peter's Orthopedic and Surgical Speciality Center Muthaiga Kikuyu tũrotorete gũkũhe motungata kũhĩtũkĩra arigitani mena ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Twĩna macini cia tekinoronjĩ ya kĩrĩu cia gũthima na kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte. Nĩ tũhingũrĩte thukuru wa St. Peter's Orthopedic Medical Training Institute kũrĩa tũrathomithia kothi ta Orthopedic and Trauma, Perioperative Data Technology, Community Health, Counseling Psychology na Healthcare Assistant. Nĩ tũheaga arutwo aitũ internship hatarĩ marĩhi. Gwa gũkoma gwĩkuo tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0114-223-223 kana ũtũcerere Muthaiga wa Yakiwe. St. Peter's Orthopedic and Surgical Speciality Center, excellence in care, excellence in training. Regio nĩ gũka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ. Nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo? Ona no tũgũre rori ya mũthanga. Propire tũtingĩaka shopping mall. Atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno. Rĩu no kũrĩa. Kwania mao nĩ mũtu ũrĩkũ? Mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici. Kwenda njerũ agote kabagara ndĩkarĩ. Horerai muhe ndagĩka igĩrĩ. Ũrĩcaga kabagara. Mũtu wa ngima na wa cabaci. We, tũtegũmenya njakwa. Raha Premium Kabagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ hihinya star 811 278 hash star 811 star 278 hash. Ndũkariganĩrwo kwa Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Origini gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ tuingire riu ciegie uteti kuria munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Dagitari Fred Matiang'i augite ati gitangiko kiria a Kenya maragerera ni undu wa thogora wa maguta na uritu wa muturire ni hindi kirambiriria na ni gicungiriirio ni matua mogomu muramatira-ini wa bururi. Matiang'i anyitiriire ati ihinda-ini kana ihinda ni ikinyu a Kenya matue matua marumu ma kuinukia President William Ruto tondu muthenya ungi
umwe iguru ria miaka yake ya mbere 5 ni undu ukorwo ugithigithania bururi na njira nene muno na bururi wa kuremwo ni kwarahuka muthenya ungi wa weru wa Nyambura eno horo cio makeria. Kigomano-inĩ kĩa ajumbe a kĩama kĩa Jubilee kuma wodi ciothe 60 cia kaunti ya Kiambu kĩharo-inĩ kĩa gofu gĩa Kiambu nĩkuo mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ acarĩkĩirie mwĩhoko ũrĩa ũtigarĩte na thirikari ya President William Ruto akĩnyitĩrĩra atĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩrehetwo nĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta na ũritũ wa mũtũrĩre no hĩndĩ kĩrambĩrĩria. We are headed in the wrong direction, and not even just the wrong direction. I think the worst is about to come. Brace yourselves. The worst is about to come. Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i anyitirĩire atĩ ihinda nĩ ikinyu Akenya matue na ũrũmwe wĩna ũrũmu itua rĩa kũnina ũtongoria wa President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte tondũ ĩyo noyo njĩra ya gũcokia bũrũri mũkaro na kũrũnga kũrĩa kuogometio nĩ matua mena ũtingiaru wathani-inĩ wa thirikari ĩno. Hawa wangwana ni wananchi wa Kenya, tunawaheshimu ndio, lakini kazi imewashinda. Yani wameshindwa na hii maneno ya kuongoza nchi. Kitu mimi naona wanaweza zaidi ni kupora nchi. Jubilee stands in solidarity with the rest of Kenyans on the ongoing shutdown today. We stand with the rest of Kenya. Matiang'i anyitirĩire atĩ atongoria thirikari-inĩ ĩno na arũmĩrĩri ao matirathoma dalili cia marakara ma Akenya na ikĩro ciacio na kĩrĩa mareka no kũmambatĩria na matũrĩka gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo na ũhoti wa kũramata moimĩrĩra na nĩkĩo matua ma gũtiga kũhinyĩrĩria mũingĩ magĩrĩire gũtacũkio na ihenya. What you see day in day out is arrogance, insulting language, pettiness, and a total disinterest in solving the country's problems. So, if you are observing what's happening now on TV and across the country, we are in the middle of a crisis. And if it continues this way another day and another day, we are actually having a doomsday scenario. Kigomano gĩkĩ kĩrabangĩirwo kũhumbwo riri nĩ president wa kana na mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Uhuru Kenyatta ona gũtuĩka gwĩkinyia gwake gũtĩrĩtio ndagĩka-inĩ cia mũthia. Matiang'i akĩrutĩra Uhuru thĩnjo augĩte atĩ mũtongoria wake ambĩkĩirwo mũtego nĩ thirikari nĩguo aruta mĩario ĩrahana ta ĩratetera Akenya akuruhanio na ngũĩ iria cionekete kũndũ gũtiganĩte nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ya thogora wa maguta. Let us keep together, work hard, go to the polls, elect a new government, and I promise you, kama hiyo serikali itakuwa inaongozwa na mtu wa Jubilee yule ambaye nyinyi mnajua, hatutakuwa na hii shida. Hapa ndio nyumbani ya Jubilee na hatutaki kusikia kama wa Kenya ati kuna chama ingine ambaye itakuwa chama ya Kiambu. Tumekubaliana? Nĩ rita rĩa kana President Uhuru Kenyatta atĩrĩtie ajumbe a kĩama gĩake kĩa Jubilee kuma igomano-inĩ iria atĩrĩte kaunti-inĩ cia Nyandarua, Naikuru, Naroko na rĩu kaunti-inĩ yake ya mũciĩ ya Kiambu. Mwĩhoko wa ajumbe nĩ atĩ Jumatatũ yũkĩte nĩ agoka kũhingia kĩranĩro. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thina wa njohi cia gutukanio kana second generation riu nĩ cigomeire na njĩra nene muno matura ma Gatei, Mbĩcĩ na Mũramati Gatũndũ ya Rũgongo kũrĩa mbeũ njĩthĩ matuĩkĩte igege. Nĩ thĩna ũkĩrĩire rũciaro kana ũthiĩte na mbere na gũkũrĩra rũciaro maitho na kwerekeria mũtondo-inĩ ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte ndwĩkĩrĩirwo kana ndũrakorwo ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa hitho ĩndĩ ũrĩ maitho-inĩ ma honge cia wathani wa matũra. Anake arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ makĩyaria na kuga nĩ kũũru ona kũrĩ mbere. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ ekinyĩte itũra-inĩ rĩrĩ na akahũndũka na riboti ĩno.
Mugaru no ule gukoretwo hau kabere atumia kwiyumiria magitetia na gukomithia njohi thumu matura-ini rita riri arume matura-ini ma Gatei Mbici na Muramati Gatundu ya Rugongo nio meyumiritie thutha wa gukinyio Beswari ni unyui wa njohi na ti njohi njega ni njohi tuinyiririe muno na ni nyuaga no ti njohi njega ni tuinyiririe muno kinya ona tukagia giko tugeka atia ona riu ona transformer ni ithimete tayari kuria ni turaremwo kuinaina ona nginya ona thaici ni ndata kurumia giciko ni kuinaina ni undu wa nyamu yo. Thina wa njohi uria umbite matura-ini maya ni munene gukira uria wari Kangoya amwanake athi wa miaka 40 ni marikitie kumunyuka magego kugia uthu na mai kionereria kia utendero uria uri nja no uria wiragwo nduri mwithemere magego ni morire guku no gwithugumira turethugumira iratu tutituragia mibuto tutituragia tondu maundu ni maokire me moru na riu ni ro nyende maundu mau mathire taundi anyuite ira oyo ndikoitha thaici ngo ndayaruka nginya gwithamba ndungithamba tondu wa riri nyamu ikuhingicire njohi radio matura-ini maya ya second generation muoroto no umwe amuna banene ya arume matiri na micii ikiendio kuma ciringi 1,000 nginyagia 30 ni makiuga ati wamenywa ndungiringa ngi gukirikana yendagio maitho-ini ma honge cia wathani wa matura jau hatakiri jau tondu ruo kiruthiru niiri ona ingi neo itangikihota tondu wa riri ndakineo na niiri marecu mathirite kwa hiki mama na mureka athia niyo na ndiendaga kumakuhiriria transformers ya kihorire na kuona gutiri uriro tono ona kwihite uria kwihite anake ya maugite ati thirikari yaga kuoya ikinya ona matoretio ni uriu ni megutacukia makinya maruru ma kuhurana na njohi ino itana maita thi mawira ngai iyo nyamu ithire na ya guthira ri nitukuya hatu engi mwarega uguo tweheti irabu ciothe tau kira maiki ndina kio ri ni nyamu iyo tondu according to me ndi muthomu ndina kothi no riu ri wina ciringi 30 ni wanyua njohi kwi njohi yaendagio ciringi 30 igo ya guka Grifotra Inono TV kuma Gatei Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Weru wa Mwangi na tugicokereria igoti kurugamia wendia wa shares ya Safaricom nginyagia cira uhanditwo uthikiririo na utwithanio Tuma direct from Bagna Pesa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below $1 million. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Origini gatho nyingi muno ni guthikarania na ithu thirikari ni itungitio igotha inene thutha wa igoti inene kurugamia wendia wa shares ya Safaricom nginyagia riria cira uria uhanditwo igoti-ini uthikiririo na utwithanio acirithania Francis Gikonyo, Roslyn Nabuti na Tabitha Ouya aria marathikiriria cira ucio maugite cira uyu uhanditwo urarumirira ciuria ndito ciegie wendia wa gicunje kia 15 hari igana gya shares ya thirikari kambuni-ini iyo na itingikorwo igitiririo. Oho augite cira uyu wina bata munene muno kibururi. You know how sometimes you just need to switch off for a bit, step away from everything and clear your head. Spend 2 nights in the Masai Mara from 40,000 Kenyan shillings per person sharing with View Travel. In a Land Cruiser, just you, your people and your guide. During the day, you are out on game drives, seeing wildlife up close, the open plains, the whole landscape. Then you head back to the lodge, rest, switch off and just enjoy
enjoy the quiet. This is the season to actually experience it. Visit View Travel and let's plan your low season travel. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tata wa ndusura kai wi guku Wakabrinyo ndi guku ma no reke nyambe nyendie mugunda uyu ni sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndutige gutindo haho kinogithia tutithio nyonie broti icio itigaritera na nyonjigirire ciothe na nie ni oi kuigirira guku Fahari ni njigagirira eni gutire mundu tarenda gwaka guku Juja Farm tarora uyu no uyu ni maneiba nangi no maroka na riu we ni wocereirwo guku ni Juja Farm o ndagika 15 tu kuma haria Juja stage mathukuru mai thitima na mathibitari ciegoko na thogora ni kuma 499 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Naivas building 3rd floor office number T7 Ehihi we hau na ni urathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses farafara ya guthie Juja Farm kana hore 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Arsenal ni mabingwa, tumechukua kombe tena, mashabiki wote simameni, imbeni kwa nguvu, leo ni yetu, ni nyekundu na nyeupe, ushindi sherekea, ipi aliko nyumbani. Dial *811 415 hash to get Arsenali ni mabingwa. Reke tuigire iharo-inĩ rĩu kũrĩa mũguĩmi wa kĩrabu kĩa Murang'a Seal Joseph Irũngũ Waithĩra arorete kũinũkia kĩratũ kĩa mũguĩmi mwega kĩmera gĩkĩ rigi-inĩ ya KPL thutha wa kũbunga bao 17 mũthenya wa ira, Murang'a Seal ĩgĩthaka na atongoria Gor Mahia kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo Murang'a Seal nĩ ĩrateire ngucanio ĩno na bao 3-1 ũhotani ũrĩa ũraheire Kogalo mwĩhoko wa kũinũkia gĩkombe kĩa 22 kĩa ligi ĩno ya KPL. Kogalo ĩkĩbungĩrwo bao ciayo nĩ Samuel Kapen, Sharif Musa, Sirengo na Ebenezer Asifua na ĩraiga pointi 3 cia bata mũno ĩrĩa ĩramĩteithirie gũkinyia mũigana wa pointi 68 pointi nya mbere ya AFC Leopards ĩrĩa ĩrarũgamĩire namba 2 o rĩrĩ ligi ya kĩmera gĩkĩ ĩtigarĩtie ngucanio 2 ĩkorwo ĩgĩkinya mũthia. To go for precision rather than power. From the Nyayo National Stadium on Azam Sport 3. Golmaya and then sending it to Asifua. He's wrong-footed the goalkeeper and put it in the net as well. This is probably the better of the goals that are... Kuringana na ataramu a wonjoria na ukuria wa bururi umuthi ni wate mbeca nyingi muno kumana na mugomo uria wa tinda ni gwakorwo nginya andu magikua supermarket igicino na maundu mangi makorwo makiyumiria thiini wa bururi uyu hwaini umuthi ni tuko tukirora bururi witu wakorwo ugiteki na kũngĩthiĩ na mbere gũtuĩke atĩ ona mũthenya wa rũciũ nĩ gũgakorwo nyingĩ na mũgomo o ta ũrĩa wakorwo wĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo twĩha twĩta bũrũri.
tuko tukiaraniria na muthuri ti Hoswell Kinuthia ni umwe wa mutaramu wa maundu ma wonjoria thiini wa bururi me tugukorwo tukiaraniria nake nie na Liz Wangari tuko tugicoka haha wona ciehanda thaa 3 samania mathaa macio. Your Fanikisha journey with Equity today. Feel at home. Mzae. Ugali na slap. Madhe, wekelee mzito. Jota, alo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Marinadi Motors Sacco niturakukwira rugendo rwa makiria ma miaka 8 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũteithĩrĩria andũ kwĩgwatĩra ngari kũhetũkĩra gũsave na Sacco hatarĩ ma pressure kana stress. Tũkahũthia rugendo rwaku rwa kwĩgwatĩra ngari na njĩra nene biũ na njĩra ya gũkwehereria mũrigo na mathirĩ manene. Ũmũthĩ Marinadi Motors Sacco nĩ makiria ma Sacco ĩno nĩ community. Rĩu tũrakũngũĩra magana na magana ma ameba a Marinadi Motors Sacco na rugendo no rũrathiĩ na mbere. Tiga gũtigwo na thutha. Ingĩra gũkũ Marinadi Motors Sacco ũmũthĩ wanjĩrĩrie gũsavĩra ngari ya kĩroto gĩaku. Tũcerere Ridgeways Kiambu Road kũrigania na Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũrĩ 0709 888 333. Karibu sana guku ni Awama Properties na nie njitagwo Shiro wa GP na ndeto njega ni ati ni twahingura phase 5 guku Ibirikani ni ndagika 3 tu kuma highway-ini no yumite Emari ithiete Kimana. Ni turakwenderia aka imwe twakwenderia 100 by 100 na yo broti ya 50 by 100 ni ngirigana rimwe ria 80 wari ha cash na ngiri magana meri wari ha na installment. Twina migunda kundu kungi kuingita Sagana, Joska, Makoyo Manaja, Naivasha, Girigiri na Matu. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Site visit ni every Wednesday na Saturdays. Awama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Nyinyi wandundu mumenishoma. Shasha nitawashoma. Washa tushomane. Ai, shosh. Umejaribu chivu? Na pilipili? Na hazijapumzika? Ona. Amua hasara. Choma na mayai yake. Kimera gĩkĩ kĩa ũrĩmi wa mbembe ndũgetĩkĩre hathara ũrĩmi-inĩ waku. Gitĩra magetha maku kumana na ngũnga kana magunyũ marĩa marĩaga mbembe. Hũthĩra password 5.7 WDG. Nĩ ndawa ĩna hinya na ĩrutaga wĩra na ihenya ĩgatiga mbembe ciaku itherete shua. Ĩkĩra gramu 5 tu harĩ mbombo ya lita 20 ũcoke ũhuhĩrĩre mathangũ-inĩ harĩa magunyũ mehithĩte. Password 5.7 WDG nĩ kiboko. Password kuma Osho Chemical Industries Limited. Ni shesheni ya Inoro TV. Tantara besti. Besti. Narenda kurehera kiheo.
Ukane ihenya, umuthi we no nginya wikire. Savi. Savi. Oh. Uyu no amagegania. Savi, ndakwira ume bafu yo na ihenya. Niki wayaga mathaa maingĩ bafu o. Best. Kai muiretu yathire ku? Besti, ndirenda umenye ati ndirenda kuma guku kaimana. Aba weterere utatuĩka itua rĩa gũka ũnũmĩrĩre. Ndirenda wambe ũthome marũa maya. Mami, kuma hĩndĩ ĩrĩa we wahikithirie kũrĩ Mr. Dania, ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tũrĩ tũikara ta mũthuri na mũtumia. Mami, kwaria ma ithuĩ twanageria mũno, no ithuĩ nĩ twaremirwo na handũ ha tũkuhanĩrĩrie nĩ kũraihanĩrĩria, na macio ti mahĩtia ma mũndũ. Kana niĩ njuge ithuĩ rĩu tũhana ta njũĩ igĩrĩ iria rĩu citacemanagia. Tũhuanaga ta maguta na maĩ, nĩkĩo twĩ ngũrani. Onakorwo ũkoragwo twĩhokete, ithuĩ nĩ twaremirwo gũkorwo tũkĩendana. No ti ũndũ, handũ ha gũikarania na mũndũ na nĩ ta wĩika, na mahinda maingĩ ũikarage wĩthikĩire, nĩ kaba woyete ikinya rĩa gũkorwo ũkĩyeheria. Rita rĩrĩ ona itekuga ũhoro, nĩ nduĩte itua rĩa gũkorwo ngĩthiĩ kaima na mami. Tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩ wendo waku nĩ irathimo irĩkoragwo na niĩ, na we ndũgacakaĩ nĩ niĩ gũthiĩ. No ningĩ we ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũkeni, tondũ kwaria ma ũcamba na wehokeku waku watũmire njikare mũtũrĩre ũngĩ. Tondũ niĩ ndoĩ o gũtwarithagia Chatri Prasad, kuonaga manyũmba manene na gũcemanagia na makari manene hĩndĩ ĩrĩa ndĩ jamu-inĩ. Na we rĩu mami ũkĩhe kanya gagũkorwo bamĩrĩ-inĩ ĩgatũ, kũndũ kũrĩa ndĩretĩkĩrĩkĩte kũrĩ andũ othe na kuonio wendo. Niĩ na Mr. Dalmia no tũkorwo nĩ tũtiganĩte kũringana na watho, no ndũgũ ĩrĩa ĩkoragwo ngoro-inĩ citũ gũtirĩ hĩndĩ ona rĩ ndũgũ ĩyo ĩgathira. Harĩ niĩ Besti ũgũtũũra wĩ mami, na kĩrĩu Raksham eta mũrũ wa maitũ. Mami wĩre Raksham atĩ ndagakorwo agĩcokia nĩ ũndũ wa itua rĩrĩ. Niĩ na Mr. Dalmia no nginya tũngĩakorwo tũgĩtigana, na nĩgetha mũrũ wa maitũ Raksham nake akorwo agĩcoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Mami, rĩu thutha wa niĩ gũkorwo ngiuma kũu, hena mũndũ rĩu ũrĩkoragwo akĩmũhe gĩkeno mũtũrĩre-inĩ. Mami, ndagũthaitha njĩkĩra ũndũ ũmwe. Ndĩrenda ũkorwo ũkĩra Tashu angĩgacemania na thĩna o wothe mũtũrĩre-inĩ, we rĩu aririkanage ndĩrĩ oho na ndĩrĩkoragwo ho ngamũteithĩrĩria mathabu-inĩ kana chemistry kana thĩna wa ngoro. Guka nawe rĩu ndũkanatiganĩrie mazoezi maku ona kana gũthiaga gym, tondũ no nginya mwĩrĩ waku ũkorwo ũgĩcoka wĩ thĩ nĩguo ũhote kũrora andũ othe, na mũno makĩria UD ũrĩa ũtahotaga kwĩrora. Na Himesh nawe geria gũkorwo ũkĩmenyerera na ndũkanaekorwo nĩ ũcamba, tondũ ũcamba ũcio ba nĩ ũraũbatara mũno na nĩ ũramenya gĩtũmi. Na Gridi hanawe hatarĩ nganja wĩ mũrugi njorua, no ũmũhe tip cia gũkorwo akĩruga irio njega. We no ũkorwo ndwandĩkĩtwo nĩ PR Mohan, no gwakinyania ũhoro wa riko we nĩwe mũnene. Rĩu Mr. Dalmia, rĩu gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ngakorwo ngĩgũthumbũra rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ, na rĩu cokia meciria maku mothe wĩra-inĩ na
wambie gukenerera riki gwika mazoezi guthaka chels hamwe na kuria baga were bona wenda no ria ice cream ndugatindage ugeterera mwaka mweru na we besti ona ngikorwo nie ni nyumite thiini wa nyumba eno we umenye gutire hindi ngakweheria ngoro-ini yakwa ndacoka thiini ria nie njegereire makiria gucokerera Chatri Prasad handu haria nie njiguaga ndina thayo muingi na nikio ndaguthaitha ndukae kurakario ni itua riri ndatua no riu ndaguthaitha ugerie kunyita besti na ndukae guthinyiriria ngoro ngicoka ndaguthaitha besti किस लम्हे ने थामी उंगली मेरी फुसला के मुझको ले चला हर दूरियां हर फासले करीब हैं इस उम्र की भी शख्सियत अजीब है झीनी झीनी इन सांसों से पहचानी सी आवाजों में सावी की सवाई आई रे Mucamanio runi uthire mutwetagia bia na gutire kindu turona gicenjia mutumega irio tatu teithie niki turia nogu ngombe ciakwa no irira nyithia na matumba itarakĩona naki ngoro ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality na ile na standard ya iguru Ni waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Haya, leo tuna mugunda mweru Green Nut Gardens Phase 5 Matu. Mugunda uyu turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment. Deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na barana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wina title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Regio nĩ gũka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo ona no tũgũre rori ya mũthanga rotire tũtingĩaka shopping mall atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno rĩu no kũrĩa kwania mao nĩ mũtu ũrĩkũ mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici mwenda njerũ agoteka bagara ndĩkarĩte horerai muhe ndagĩka igĩrĩ ũrĩcaga kabagara mũtu wa ngima na wa cabaci we titegũmenya ciakwa Raha Premium Kavagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Njĩtagwo Sami K. Ũngĩenda rwĩmbo rwa tũringĩre kĩama rũtuĩke skiza kodi thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku hihinya *811 344 hash. No ririkane atĩ Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Savi ki savahi ai re.
mari we muturire-ini utuire undeithagia ona riria maundu me maritu ukanyonia njira na njira ya kugera no riu umuthi ndiraigua ta mundu urite njira ndiraigua ndina wagagu na nikio gitumi ndoka kuri we kuringithanagio guku kwa njata mugaga ati kumaga matu-ini maundu macio mothe maroneka ta matakoragwo me mama riu maratuma njigue uhoro wa njata utari undu wa maratathi no ti wa ma njira ni andu ariku mabuataga maundu mau mena utumumu nao magatiganiria maundu mao hamwe na muturire we mwene wanjirire ati njata yanitia mari hamwe na Savi hinya muno kuonekana kuri andu angi na handu hacio eri maikaranie hamwe